Ikaĩra Jehova rĩu e hakuhĩ nawe akuohere tondũ we nĩwe ũmũrakaragia. Ngai ndangĩkũmena nĩwe ũmũmenaga, Ngai ndangĩgũtiga nĩwe ũmũtigaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ngwĩraga gũkũ thĩ kwaraga riũa kana gũkũ mũhuro wa riũa, ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene ũkenie Ngai no kũmũgathĩrĩria. Na nĩkĩo ngwĩraga mbere ya maũndũ mothe gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, twendaga kwamba kũgathĩrĩria Ngai tũkamũiga mbere, ĩĩ tũkamũgana, tũkamũtĩa, tũkauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ndaringithanagio na kĩndũ kĩngĩ na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Thiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu ndakũinĩra hau rwĩtagwo Kaĩra Jehova. Ĩĩ na ndĩrakwĩrire wathiĩ channel-inĩ ya nyĩmbo cia Kamburi nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe hau, ũciĩrorere, ũthikĩrĩrie messages na nĩ igũkũrathima. Ũcoke ũ subscribe, ĩĩ ũ like, ĩĩ ũ share, share mũndũ ũngĩ tu na nĩ gũkwĩhoya tu nĩ gũgũthaitha. Ĩĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. The same same case applies. Ĩĩ ũthiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na nĩ tũthiĩte wega mũno kuma rĩrĩa twambanĩrire nawe mwĩroreri witũ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga kana nĩkĩo kĩigaga family. Nĩ tũthiĩte wega mũno na Ngai witũ nĩ atũkinyũkithĩtie. Ona kuo thiĩ ĩĩ subscribe, twandĩkĩre thamanji, tũraikĩre, tũhihinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell. Ũcoke angorwo kwĩna mũrata waku ũta subscribe ĩte, mwĩre tu a subscribe. By the way nĩ kũrĩ andũ angĩ ona ndakoragwo akĩmenya ndarĩ a subscribe. Na rĩngĩ ona nĩ wanyu ndoĩ ũrĩa subscribe gũ subscribe nĩ kuga atĩa. Rĩtwa rĩu itune nĩrĩo ũthiaga ũkahihinya na rĩhihinyagwo rita rĩu. Ũngĩhihinya rĩa kerĩ nĩ wa unsubscribe. Ũguo twĩkĩre ũguo mĩtambo-inĩ itũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Na ndakũria gũkũ tũticagũraga, gũtiramakania umĩte kũ, aca. Na ndakwĩrire gũkũ ithuĩ tũtiugaga we ndũgũka tondũ woka kuga ũũ, so long as woka kwarĩria andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga haha nĩ ũndũ wa mathĩna, ecirĩtie arehe mathĩna make haha agakorwo arateithia mwĩroreri witũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna ta mau. Ũguo rĩ, we ũngĩenda gũka rĩ, namba itũ ya mĩtambo githĩ tũtikĩandĩkaga hau. Ũmũthĩ ndĩna mũirĩtu mũrata wakwa na nĩ akoretwo akĩenda gũka mĩtambo-inĩ, ngwenda akũgeithie, akwĩre marĩtwa make, acoke atwĩre kũrĩa aumĩte. Wona arĩkia gũtwĩra ũguo rĩ, twambĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hello. Halo. Hi. Wange wange. Yes. Ũhoro? Mwega mũno. Mwoka? Nĩ ndoka. Wagĩra. Thengiũ. Wĩna riri wa Jesu. Nĩ Ngai. Ĩni. Ĩĩ. Rĩrĩa akwĩrire mĩthenya nĩ ya Ngai. Ĩĩ nĩ ya Ngai. Na ngĩkwĩra ihinda rĩakinya no tũgo no tũgeka interview. Nĩguo. Ĩĩ ngakwĩra tiga kũnegena. Ĩĩ. Ĩĩ, tiga kũnyita kamwaki. Ĩĩ. O wahũra thimũ ngagũtĩria. Ĩĩ. Rĩu ũyũ mũthenya Ĩĩ. tondũ nĩkĩo tũrauga Ngai nĩ mũthingu. Nĩ ma. Wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you. Karibu sana. Asante. Na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Tondũ ona mahinda macio na mathaa macio nĩ Ngai ũheanaga. Nĩguo. Kwenda ũgeithie arata aya aitũ Ĩĩ. a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ĩĩ. mere marĩtwa maku me mothe Ĩĩ. hau hangĩ nĩ ngũkuonera tũgwĩka. Thengiũ mũno. Yes. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Keshi wa Ngeci, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia Amen. na kũndũria wega-inĩ wake, Yes. makĩria ma mothe akanyenda. Tondũ nyendetwo nĩ Ngai, ndĩna kĩrĩa gĩothe ngoro yakwa ĩriragĩria. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ndĩmwendete mũno na ndikamũtiga. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa ndaugire ndigatiga Ngai. Ngũtũra Amen. wega-inĩ wake nginya hĩndĩ ĩrĩa akona hagĩrĩire nyue mũhuro wa riũa. Ũcio nĩ ũira mwega na tiga nĩ ithuĩ tũtamenyaga Wangeci-rĩ, icio nĩ ciugo cina hinya mũno. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa unakiri na ũrimi yako. Ĩ, atĩ nĩ mwĩhĩtwa ndehĩtire ngiuga ndikauma He Ngai nginya rĩrĩa rĩothe ngũtũra mũhuro-inĩ wa riũa. Na nĩ ngũkũhera ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtũra mũno. Amen. Ĩĩ, we ũrĩ atumia arĩa he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nao ariũ ake makarĩra nĩ gũkena. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa agakinya ithikĩro-inĩ rĩake. Nĩũĩ makarĩra nĩ gũkena nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio nĩ aretwo mami rĩa kerĩ, nĩ aretwo baba rĩa kerĩ, onete tũcũkũrũ, ndanagia ciana ciake. Nĩ matukũ ongereirwo, aikara mĩaka mĩingĩ nginya aigania. Nĩwe waigania. Ũguo nani ngũkũhoera Ngai, ũtũre matukũ maingĩ, ũiganie, mwĩhĩtwa ũcio wehĩtire, Ngai aũtũrie. Amen. Tondũ etagwo Ngai. Nĩguo. Rĩu Keshi rĩ. Yes. Na nĩ wangenia tondũ wauga wĩ mũirĩtu, although nĩ tũgũgĩkinya hau. Kwanyu gĩcagi nĩ kũ? Gwitũ gwa gũciarwo njiarĩirwo Eldoret. Eldoret. Kũndũ gwĩtagwo Kĩamba. Kĩamba. Ngarerwo nĩ andũ aingĩ different nĩ ũndũ wa mathĩna tofauti. Ngarerwo nĩ mũndũ agakinya handũ akanoga. Ngakĩra Ngai thengio tondũ nĩ season. Nĩ mahinda. Nĩ mahinda. Ngai atuĩte akorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũyũ anoga ngoywo nĩ ũyũ. Koguo nderetwo nĩ andũ tofauti na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩyo aciari meha? Aciari akwa hĩndĩ ĩyo twaikaraga Kĩamba, Eldoret. No thutha wa post election nĩ kwaumĩrire ngahiha. Rĩu kanitha ĩrĩa waiguire yahĩire ya Kĩamba, mami witũ ahĩrĩire kuo no e muoyo. Baba nake agĩkorwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ o ũguo, tũgĩgĩthamio. Niĩ ndonire aciari akwa after 4 years down the line. After 4 good years. Thaa ici me mwena wa Nyahururu nĩkuo maikaraga. Na niĩ ngĩgĩũka Nairobi gwetha ũboco. Ndĩrĩ o kairĩtu kanini. Ũguo nginya mzaa eho? Mzaa eho. Eho na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũmuona. Ndĩmwendete mũno mũno. Harĩa arĩ, ma'am, I love you so much. Yes. Inyuĩ nĩ inyuĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ngai aromarathima. Ndĩmwendete mũno. Ngai aromongerera matukũ. Amen. Na rĩu rĩ, mwaciarĩtwo mũrĩ aigana kwanyu? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ andũ 7, andũ mũgwanja. Mũgwanja. Nĩwe warĩ mũkũrũ? Aca. Niĩ nĩ niĩ mũnini. We nĩwe kanini? Harĩ airĩtu. He kachari keho rĩu nĩ hĩndĩ kararĩkia cukuru. Gĩa thutha wakwa. Mwarĩ mwana cigana na mwarĩ airĩtu aigana na imwana cigana? Twarĩ airĩtu ana. Anake atatũ. Ũmwe agĩkua. Nĩ accident. Nĩ ahurũkia ũhoro. Tũtirĩ na thirĩ nake. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Amen. Na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno kwanyu. Amen. Tondũ mũtingĩciarwo, Ngai ndangĩtũma mũgĩe gũkũ thĩ hatarĩ gĩtũmi. Nĩguo. He kaũndũ waria atĩ warerwo nĩ andũ tofauti na wacoka waikara mĩaka ĩno ũtarĩ wona aciari. Rĩu mĩaka ĩno waikara ũtarĩ wona aciari rĩ, ũigana atĩa? Ndarĩ mũnini. Ndarĩ kanini angĩkorwo njigana ũũ thaa ici rĩ. By then ndarĩ mũnini, ndikwenda kuga mĩaka. But by then ndarĩ mũnini tondũ ndathire ngĩcoka cukuru, ndakinyĩte gũkĩrwo ndarĩ 7. Class 7. Rĩu yambindire njoke thutha. Another 1 year ngĩcokio class 6 boarding Murang'a. Nĩ ũrĩa wakĩnjoire. Ngĩtwarwo mwena wa Murang'a Kahuhia. Rĩu ndatwarwo kũu Kahuhia girls rĩ, Kahuhia ĩtagwo St John's. Yes. Ngĩthoma St John's. Class 6, 7 and 8. Marks iria endaga ngĩe nĩgetha andware cukuru ĩrĩa endaga we rĩ. Rĩu mũndũ he ũrĩa mũndũ angĩenda, no he ũrĩa Ngai endaga. Tondũ mĩbango ya Ngai ti ya mũndũ. Rĩu ndaga gũkinyia marks iria endaga nginyie, tondũ ndarĩ na stress, ndarĩ na depression. Ndeũragia aciari akwa meha, andũ aitũ mekũ. Na woria ũguo ũkerwo ĩhĩ riganĩrwo nĩo. We ũngĩriganĩrwo atĩa nĩ Ndũngĩriganĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo. Rĩu ngĩaga gwĩka atĩa? Gũ-perform wega nĩ gwĩciria na stress nyingĩ, depression. Agĩkĩnjĩra rĩu hau hakinya rĩ, kairĩtu gakwa rĩ, nĩ ũguo. Na thaa icio ndarĩ na mĩaka igana? 3. Mĩaka 3. Tamenya kambũri ndathire wĩra wa nyũmba. Ona tũtakinyĩte hau rĩ, mũndũ muonanirie atĩa? Nĩ mũndũ Mũndũ ũyũ tuonanire rĩrĩ. Twauma hĩndĩ ĩyo mbara kĩamba rĩ, he rori ciokaga cigakua andũ. Rĩu mũgakiumio kũrĩa kwĩna mbara, mũkarehwo mwena ũyũ ũngĩ, mũkarehwo kũndũ ta Naikuru, Limuru. Rĩu ithuĩ twatwarirwo Limuru Kĩrathimo. Twathiĩ kũu Kĩrathimo rĩ, nĩ kwahingũrirwo gacukuru ga ciana. Rĩu nĩ guokaga andũ makerutĩra gũthomithia andũ arĩa angĩ, athũngũ magakĩrehe ũteithio wa gũteithia andũ arĩa mena thĩna kũu, tondũ twakĩrĩ na thĩna. Wĩira wĩ makambũri gwacinwo, gwacinirwo kira kĩndũ. I know that. Waumaga ũguo ũtarĩ ũtarĩ ona kĩ. Ũmenye ũradarire na ndĩ wa moro. Ũmenye ndĩ wa moro. Yes. Rĩu niĩ Koguo you are ndĩramenya a ũrĩa ũrauga. victim. Yes. You know what happened. Ona thaa ici ndĩ gwitũ gũtikaragwo. Nĩ maganjo. Nĩguo. Yes. Okay. Rĩu gwathire ũguo, maica mau magĩkorwo me maritũ, twarehwo Limuru, gũgĩtuĩka kambĩ andũ nĩ maingĩha mũno, tũgĩkĩgayanio, angĩ magĩtwarwo kĩra, magĩtwarwo he kanitha warĩ wa Limuru taũni, ndirikanaga rĩtwa rĩa kanitha ũcio, wĩ Limuru taũni, na angĩ tũgĩtwarwo Ngeca, kanitha-inĩ wa Pefa. Rĩu ndarĩ among arĩa marehirwo kanitha-inĩ wa kĩ? Wa Ngeca. Wa Ngeca. Yes. Pefa Church. Yes. Kũu nĩkuo rĩu niĩ ndaikarire na arĩa angĩ. Ndĩ kũu kambĩ-inĩ rĩ, guokaga andũ makandĩka list ya andũ arĩa marenda gũteithĩrĩrio. Oh. Mũndũ agoka akauga ndĩrenda gaka, kana gaka, ndĩrenda gaka, rĩu mũkoywo mwĩ gĩkundi. Surprisingly niĩ kambũri ndoirwo ndĩ Wĩ wika? Ndĩ ika. Na mũtumia ũcio thengiũ mũno tondũ nĩ watũmire ngĩmenya ngĩmenya gĩthũngũ hanini. Ngĩoya ona boarding nĩ kĩ. Ngai aromũrathima. Ngai aromũrathima harĩa arĩ. Nĩ anjoire agĩkĩndwara cukuru. Twĩ gũkũ cukuru rĩ, ndathiaga ngakinyia nginya max 350. Ngathiĩ ngagũtha nginya 400. Oye. Ningĩ ngacoka ndanjia gwĩciria ũhoro wa Ĩĩ, no mũciĩ. nginya. Ngacoka. Mũtumia ũyũ ndiũĩ kana nĩ kũni understand atani understand. Akaona nĩ mũndũ nĩ aheagwo time ya gũcenjia. Akona anga kairĩtu gaka rĩ nĩ kũrega kararega kĩ? Oye, gũthoma. Gũthoma. Ngageria kũmwĩra nĩ ngũthoma. Ona arĩa angĩ me preps, me maũndũ mao na kũu niĩ ndĩrĩ o kĩrathi, me games ndĩrĩ o kĩrathi. Ngagiginyana tondũ ndamenyaga he kĩndũ kĩanjĩraga thĩinĩ wakwa. I work hard ndikagerere ruo rũrĩa ndĩronire tondũ nĩ ũndũ nĩ kĩronda gĩtarĩ gĩtiahonete thĩinĩ wakwa. So I used to work hard gũthoma piũ. Yes. Ngathoma ngatigĩrĩra biũ biũ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũhĩtũka. Yes. We tũgĩgĩka mock kambũri. Tweka mock ngĩhĩtũka. Ngĩhĩtũka biũ rĩu ndarĩ sure bet atĩ KCPE ndathiĩ hĩtũkĩte nayo. Ngĩthiĩ cukuru wa Starehe Girls tondũ nĩguo endaga ngĩthiĩ. Oh. Nĩ kambũri gwĩka KCPE ndanyitire 260 nginya ndietĩkirie nĩ niĩ. Ngĩnyitwo nĩ ngĩgĩa yani Ũndũ ũcio nĩ wagũthĩnirie ũndũ ũcio mũno. nĩ wamakirie ngĩmaka na ndirĩ mũndũ ingĩ express feelings ciakwa kũrĩ we. Tondũ ũyũ oĩ nĩ ũingĩre kĩrathi Ũke namba ĩmwe. Ũke namba ĩmwe, ũkinyie grade ĩrĩa marks ĩrĩa we arenda. Koguo wĩke atĩa? Ũhĩtũke. Ĩĩ nĩguo. We oĩ nĩ kũhĩtũka. Tondũ nginya ciana ciake ũrĩa ndĩciũĩ, ũrĩa ndaciũĩ by then, nĩ ciana cia achievaga mũno na gĩthomo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩire marks icio na ndendire kũnyona, kambũri nĩ ndamũmenyerete. Ndaikaraga wega nake. Ngaikara maica mega, yani nĩ agarũrĩte mũtũrĩre wakwa. Maica ngona nĩ manjia gũcenjia nĩ mega na niĩ ngagĩ cooperate. No rĩrĩa aonire marks ciakwa ũguo, we kambũri, ndanyitithirio kabagi gakwa. Kabagi ũguo nja akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ waremwo rĩ, niĩ ngũkũnengera ngiri ũcoke kwa? Gwitũ itoĩ nĩ kũ kambũri nĩ kwahĩire. Na nĩwe wakũgĩrire kũrĩa? Ĩĩ, mami witũ rĩ, nĩ Ndũĩ. ahĩa arĩ o Kijabi Hospital. Ahĩte ona ndaramenyekana. Baba rĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Arĩa twaciaranĩirwo nao rĩ, andũ moranĩtwo biũ, ndũramenya nginya kũrĩa mũndũ wanyu arĩ. Niĩ anengera ngiri ĩyo na mbagi, na ngĩkĩoya kĩrĩa gĩothe anete tondũ anjĩrire he indo iria ndutĩire ciakwa. Iria ingĩ akĩgũrĩte imwe igĩtigwo kũu. Ndaumire Runda magũrũ, ngĩoya ngari hau Rwaka stage. Ngĩoya ngari ngĩthiĩ Limuru. Ndathiaga ngĩũragĩrĩria ngĩũragĩrĩria. Ngĩrwo ĩ rĩu gũkũ nĩ kũihũru ĩ tũgũtwara beba yangĩ. Keca. Niĩ gũthiĩ kũu nĩkuo ndanjiri kuona arĩa rĩu twa Woĩ. Rĩu twĩ kũrĩa. Arĩa woĩ. Ĩĩ, rĩu ngakĩmũria nĩ mami witũ harĩa arĩ, ũcio akanjĩra ũũ no ũũ, ũũ no ũũ. Hau nĩho rĩu ndoneire mami witũ. Wacoka nĩguo wakorire mamu wanyu? Ĩĩ, ndacoka kũrĩa rĩ, ngĩkora mami witũ. Ahĩte atĩa? Ahĩte ũthiũ, matũ, moko nginya mĩkiha ĩno, magũrũ, rĩu tigana na mami kambũri. Kũrĩ andũ mahĩte, mũndũ ahĩte, ahĩte agarũrũka, nĩwona ũrĩa kwĩhũgũra ũguo ndangĩahotire, tondũ ehũgũra ũguo nyama ciekũnjaga igaita Karekania. maĩ. Jehova. Andũ nĩ marĩ na ihinda rĩritũ, rĩritũ, rĩritũ. Na mwona mamu wanyu rĩ, okay, mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ugire nĩ mĩaka ĩna. 4 years. Abehavirie atĩa? Kana we wa Niĩ ona nĩ kũrĩra ndarĩrire. Mwakenanĩirie Tondũ nĩ atĩa? memory yakwa rĩ, memory Ndioĩ yakwa mami mũhĩu. Ndioĩ mami mũhĩu. Niĩ ndoĩ mami witũ e mũgima, atarĩ na mahĩa, atarĩ na kasoro yothe. No rĩu hau nona nĩ ndamuonera ena kĩ? Ena mahĩa, acenjetie, ũramũnyita ũguo ũkaigua nginya akĩnunga nĩ mahĩa mau. Tondũ ndahonete? Ndahonete. Kambũri nĩ aikarire ihinda rĩnene mũno angĩkahona. Rĩu niĩ ndathire ngĩmũhĩmbĩria, akĩnyita, akĩrĩra, akĩrĩra biũ, akĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩa, kĩrĩro kĩarĩ na ruo rũingĩ mũno, akĩrĩra. Ngĩmũnyita ngĩmwĩra mami niĩ ndĩ haha na ndĩ muoyo. Na tondũ twĩ muoyo nĩ tũgwetha arĩa angĩ, reke Ngai amaige wega. Harĩa marĩ reke Ngai amaige wega. Tondũ aya angĩ nĩ muoranirwo. Aya angĩ rĩu nĩ tuoranirwo. Na mwaka ũcio noguo my sister nake akoretwo, that month ya gũka nĩgetha kũrũo rĩ, sister yakwa akoretwo agĩa mwana ta ũmũthĩ. Rĩu gũkĩrũo rũciũ, rĩu tũtiamenyaga ekũ. Tuoranirwo yani tũkĩũranwo, tũkĩũranwo in a way tũtiamenyaga. Rĩu na ndacemanagia na sister yakwa later, ngona nginya mwana nĩ arathiĩ na magũrũ. Na wamũtigire mũritũ, ũkaigua nĩ agĩire, nake arakũhe story yake. Mũgakenanĩra. Tũgakenanĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ me hamwe kambũri. Na ũngĩkanona mũndũ wanyu e hau, cokagĩria Ngai ngatho. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩũru. Kĩũru. Kĩũru biũ. Na nĩ mwacokire mũkĩonana inyuothe? Nĩ tuonanire no nĩ twaikarire. Mwaikarire. Tũngĩkonana na ithuothe rĩu tũcetwo hamwe rĩ, nĩ twaikarire. Tondũ kũrĩ marĩ rĩu kũu kĩrathimo, kũrĩ angĩ waikara nake agakwĩra ĩhĩ ndarĩ ndakampĩte kũu Eldoret camp, rĩngĩ agaikara ta mwaka, kaĩrĩ rĩu nake nĩ gwetha, rĩu nĩ twanjirie gwethana. O kũu thĩiniĩ kwĩ thigari mũgaciĩra nĩ mũretha ũna, mũretha ng'ania, nao riboti ĩgakinya mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo muonanaga ũguo? Ĩĩ, ũguo nĩguo tuonanaga. Finally mũgĩkora nĩ mwacemanirie? Rĩu tũgĩkora nĩ twacemanirie, tũgagĩikara hamwe. Ona twaga kĩrĩa tũraga, twĩna ũgima wa mwĩrĩ na twĩna thayũ, tũkera Ngai thengiũ. Mũthee hĩndĩ ĩyo ĩkũ? Hĩndĩ ĩno wakora mami muonana? Mũthee arĩ o nake. Marĩ o hamwe? Marĩ o hamwe. Tondũ rĩu gũkĩrwo kũrĩa Kĩambaa rĩ, kanitha-inĩ rĩ, o nĩo mathiaga gũcekiua. Ĩtagwo Camu. Ĩĩ, Camu ĩyo. Twamĩtaga Camu. Nĩ thiĩte Camu niĩ. Niĩ ndiakwĩra mũciĩ no moro. Ii rĩu arũme ndũĩ matiagĩikaraga mĩciĩ. Ĩĩ, matiikaraga. Although no wagĩkoraga mũcekiuĩre wanyu no mũhũthũ. Mũno kwanja, anga warĩ mũhũthũ. Warĩ mũhũthũ mũno tondũ no igua rĩu inyuĩ arĩa mwĩna mabanga. Rĩu mũndũ wĩna mĩguĩ na kĩrĩa anyway, no Ngai wagitagĩra andũ. Nĩ Ngai tondũ ti hinya witũ. Ũguo baba wanyu rĩu nĩo mathiaga kũgitĩra kũu? Ĩĩ, nĩo mathiaga kũgitĩra. Na nĩ aingĩ moragirwo. Ĩĩ, nĩ aingĩ moragirwo. Nĩ aingĩ. Na njĩraga Ngai thengiũ na ngamũcokeria ngatho tondũ we e muoyo. Ona angorwo nĩ agurarire hanini, e muoyo. Niĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ na muoyo. Wĩ ũguo, ici ingĩ Ngai nĩwe ũrehaga. Ĩĩ, nĩguo. Nĩguo. Na nĩkĩo tũcokagia ngatho o rũcinĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ agwĩciririe, nĩ rĩrĩa ũkĩrire rũcinĩ. Nĩ agwĩciririe, nĩ agĩire na ihinda rĩake rĩa gwĩciria Wangeci. Nĩ ũranyita? Nĩ ta ũrĩa thaa ici mũthamaki angĩgwĩciria. Nĩ kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩguo, biũ. Ta imagine wĩcirĩtio nĩ Ngai. Andũ arĩa ataneciria marokagio mocarĩ. Ĩĩ, inyuĩ ambai mũthiĩ mũhurũke. No mũndũ wothe ũkĩrire rũcinĩ, Ngai nĩ amwĩciririe. Ũguo nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Mwauma na kũu rĩu, tondũ finally nĩ mwakiumire kũrĩa kambĩ, mwaikarire kambĩ ihinda rĩigana atĩa rĩu mwarĩkia kuonana na mami na baba? Nĩ twaikarire, nĩ twaikarire mĩaka almost mĩaka 2 on top of that. Almost mĩaka 2. No haha mĩaka-inĩ ĩno 2 rĩ, no ndĩra desire gũthoma. Nĩ ũrenda gũthoma? No ndĩrenda gũthoma. Ndonaga airĩtu makiuma cukuru. Ngona arĩa angĩ makiumĩra, ndaririkana ndirĩ na ũhoti. Ndaririkana ndingĩhota, as in nĩ ndĩrenda kũingĩra hau no njĩra ĩyo ya kũingĩra kĩrathi rĩ, ndirĩ na mweke ũcio. Ndehingagĩra ka, nĩwona tent? Hema-inĩ tondũ nĩyo yakĩrĩ nyũmba itũ. Ndehingagĩra hau ngarĩra mũno. Ngera Ngai, Ngai ndũkanareke njũrĩre. Nĩ ũĩ kĩrĩa ndĩrerirĩria na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Niĩ Kambũri kuma o tene ndatũraga ndĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi. Ndũraga ndĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi. Presenter? Yes, I love that work. Nĩ wendete? Nĩ nyendete na ngoro yakwa mũno. Rĩu nderiragĩria thome, nona rĩu thome, thome, thome nduĩke kĩ? Mũtangathi. Mũtangathi. Rĩu ngaheanaga news. Tondũ ndonaga ũrĩa kũrathiĩ ngaugaga news rĩu ngaheanaga, ngatuĩkaga mũndũ wa gũthiĩ gwĩka atĩ field ngarehe, rĩngĩ ngatuĩka ndĩ hau studio ngĩheana. But unfortunately gũtiahotekekire. No he Ngai. He Ngai nĩ njũĩ nĩ hahotekekaga. Ti atĩ gũtiahotekekire. Nĩ ihinda rĩtarĩ rĩakinya. Rĩaku, tondũ no nginya ũgatuĩka mũtangathi. Amen. Ningĩ rĩu we ũrĩ o mũirĩtu mũnini. Nĩ ũranyita? Angĩkorwo ithuĩ tũrĩ ona mĩaka ĩyo na tũtirĩ tuona kĩrĩa twethaga rĩ, bata no gweterera. Mwaikara mĩaka ĩyo 2 rĩ, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu mũkiuma kũu kambĩ? Tũtanauma rĩ, nĩ twathiaga ibarũa. Tũgathiĩ ibarũa. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ itarĩ ndeka, ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ itarĩ ndeka. Moko maya rĩ, ndiũĩ nĩkĩ matarĩ meka. Tondũ nĩ ndaumaga na airĩtu arĩa angĩ, tũgathiĩ kũihũria, nĩwona kahũa, nĩwona macani, he maratathi maihũragio tĩri, na kũu Rĩmuru na kũu thĩiniĩ, Tigoni na kũu. Rĩu tũgathiĩ tũkaihũria maratathi tũkarĩhwo. Mũkenja tĩri, mũkabangĩrwo maratathi. Mũkaihũria, mũkaihũria, mũgeka atĩa? Ti maratathi 500 anga ũkarĩhwo 100? Ĩĩ, ũkarĩhwo 100. 100 rĩrĩ Kambũri rĩ, ranji kũrĩa ngima ĩrarugwo na nduramu. Na mĩciri. Nĩ ndĩrona. Koguo nĩ mũgũthiĩ mware raini mũheo kĩ? Ngima. Ngima. Na rĩngĩ mũrĩ aingĩ, kana rĩngĩ kwanyu kwĩ mũndũ ũrĩaga. Akaigua biũ biũ mwĩrĩ nĩ wagĩa hinya. Nĩ mwaheo gakima kaigana ũguo Kambũri. Mũciari waku e hau ndangĩhota gũthiĩ kwara raini, ndenyita kĩndũ kĩhiũ. We nĩwe nginya ũramũgarũra mwĩrĩ ahote kwĩgarũra mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩwona niĩ ndathiaga hau ngara raini ngona ona ndarehe rĩ citiraigana. Rĩu twathiaga kũrĩa tũkaruta ibarũa, kĩrĩa tuona ndaheo 100 rĩu rĩ, ngathiĩ ngagũra waru. Na tondũ tũtirĩ na thuburia kana thani kana kĩ rĩ, Kambũri ndataimaga andũ acio makĩruga ngima riko, ngaumbĩka. Ngaumbĩka waru. Ngaumbĩka waru. Rĩu niĩ hau ndarĩ wa kũmakipa busy makĩruta wĩra wao ngetua nĩ ngima ndĩreka atĩa. Nĩguo. Waru ciakwa cigakĩhĩa. Cigakĩhĩa. Ngacioya ngatwara kũrĩa hema-inĩ. Ngakĩharahara ũguo ngekĩra cumbĩ tũkarĩa na mami. Nĩguo. Ngakĩmũtahĩra maĩ tũkanyua. Tũgaikara. Nĩguo. No wendo wakwa na aciari akwa ndũrĩ wathira. Ona ndũngĩthira. Ona ndũgathira. Nĩ tondũ aciari a mũndũ rĩ, nĩ kĩrathimo. Rĩu kũu mwathiaga kanitha kũ? Twathiaga o kũu thĩinĩ. Ũguo nĩ mwathomaga? Kanitha ĩyo ya Pepa rĩ, nokuo tũgũthoma. Waigua kũhoya, tondũ niĩ mami nĩ abundithĩtie kũhoya kuma ndĩrĩ o mũnini. Ndereirwo, by the way, mwĩroreri ndereirwo kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku. Gĩ thĩinĩ waku. Na mũthingi ũrĩa aciari akwa mahandire ndĩ mũnini, nĩguo ndĩagĩra nginya ũmũthĩ. Na Na nĩguo ũndũ. nĩguo ũgũtũirie. Na Rĩu nĩguo ndathiaga kanitha, ngahoya. Yeah. Hĩ. Mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, nĩ wendaga rĩrĩ, history ta ĩyo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ history yake. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩkũhe rũgano rwake rĩu ningĩ ũrĩre rĩu makĩria. Kũrĩ ũngĩ ũngĩigua rũgano rũrũ na ndamake. Na nĩ kũrĩ ũngĩ tu ũngĩrorera aringwo nĩ tha. Andũ andũ o mũndũ nĩ arĩ ng'ano ciake tofauti. Maumire kũu atĩa? Kuma kũu rĩ, tuokire tukĩgĩrwo nĩ thirikari. Tũgĩkĩrwo tũratwarwo Nyandarua, kũndũ gwĩtagwo Mawingu. Ĩĩ, Mawingu. Twatwarwo Nyandarua tondũ nĩ twagĩkuirwo rĩ, nĩũĩ tũtikĩrĩ na atĩ indo nyingĩ, nĩ kamũkondoro na tũkuo tũrĩa tũkĩhetwo nĩ andũ a wendi mwega. Rĩu mwaheagwo mũgaikio rori. Rĩu ona twamenyerete rori cia thirikari. Twaingĩraga kũrĩa tũrĩrorio. Ĩĩ nĩguo. Tũthiĩ bora kũgĩe thayũ. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ithuĩ twaingĩrire ngari, tũgĩtwarwo Mawingu. Mawingu. Gũkinya Mawingu gũgĩtuĩka ningĩ kũu nĩ kũihũru. Ningĩ tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Rironi. Rironi ĩno ĩ hakuhĩ na Mĩharatĩ. Na kũrĩa wa Njohi. Yes. Tũgĩtwarwo kũu. Hĩ, rĩu kũu kũu anga nĩkuo nĩkuo ũhoro warĩ. Kũu nĩkuo ũhoro warĩ. Tondũ rĩu twakinya ningĩ kũu Rironi, maica magĩcenjia. Maica magĩcenjia. Nĩ twateithirio nĩ thirikari ihinda rĩrĩa mangĩahotire, kana rĩrĩa makiugĩte nĩ megũtũteithia. Twarehagĩrwo mbembe nyũmũ, tũkareherwo mboco. Na ndũkĩũĩ na mwarĩa kambũri indo icio no igũthira, tondũ mwĩ muoyo no mũrarĩa. Nĩ hakinyire handũ nginya irio cikĩanjagia kũrehe thĩna. Thĩna. Rĩu process-inĩ ĩno rĩ, mami no arathiĩ akĩrikavaga, no moko make matingĩruta kĩ. Matirĩ na hinya. Matirĩ na hinya tondũ ahĩte mĩkiha. Ahĩte biũ. Ĩĩ, we nĩ ahĩte. Nĩ ahĩte kũhĩa biũ. Oh, yeah. Ndangĩahotire, but rĩu process-inĩ ĩno rĩ, nĩ arathiĩ akĩrikavaga tondũ he ndawa anyuaga, nĩ marehagĩrwo ndawa arĩa mahĩte, cia kũhaka, cia ruo, rĩu no arathiĩ akĩrikavaga. Ũthiĩ ũkĩanjia rĩu gũgĩcenjia mahĩa, rĩu akĩanjia gũcoka wega. No kũrĩ andũ rĩu mahĩaga nginya makaremererwo, magagĩkua, tũkamathika. Ithuĩ ona nĩ twamenyerete gĩkuũ. Nĩ twamenyerete kambũri, tondũ mũrathiĩ mwĩ gĩkundi, mũikarĩte na ũyũ, ũrathiĩ kũmwaria ũkaigua hehete. Ũkĩmũrora nĩ athire. Rĩu twathikanaga tũgĩthiaga. O ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaumaga. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩguo twaumaga Misiri. Tũthiĩte tũthiĩte. Mũthiĩte mũthiĩte. Twathiaga Kanani tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ. O kũrĩa Ngai agatũtwara. Yaani o kũrĩa tũgakinya, tũtiamenyaga nĩ tũgakinya. Rĩu twathire kũu, tũgĩgĩikara kũu, maica magĩthiĩ makĩanjia gũcenjia. Rĩu hau nĩho rĩu ningĩ ndaiguire ĩhĩ, nĩ ngũthiĩ gũthoma. Nĩ ngũthoma. Ngĩruta o Rironi, angĩkorwo nĩ ũĩ wa Njohi. Nĩ almost 4 5 kilometers. Ndathire magũrũ. Kai. Ngiuma kũu ndĩ ika, ngĩthiĩ nginya kĩrĩa Mĩharatĩ kũu. Ngĩthiĩ gwetha madamu wĩtagwo Wangarĩ wa Mĩthu. Na cibũ mam, nĩ ngwendete mũno. Ngai arokũrathima. Amen. Nĩ watuĩkire kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtumia ũcio nĩwe ndaririe nake na mũthuri wĩtagwo Mr. Gĩthĩnji. Ndikariganĩrwo nĩ andũ acio erĩ. Acio nĩo manjĩrire, ĩhĩ, we ũgũthiĩ, tũgũgũcokia cukuru, ũthiĩ ndĩ. Na nĩwona ndagũtha mwaka. Ngĩcoka ndĩ. Ngĩtwarwo rĩu secondary, nũ tani. Oi. Rĩu wonaga rĩu Ah, rĩu ndonaga rĩu presenter nĩ ũrĩa ũtũraga wĩriragĩria, ũrĩa wonaga airĩtu makiuma cukuru, rĩu nĩwe ũrauma. Ũrĩa maumaga makuĩte, niĩ ona ti njĩkĩre kĩratũ, tondũ ndekĩraga kĩratũ, ngĩkĩra, ndona kĩratũ gĩkĩ kĩa mũtumba gĩtarĩ ona kĩratũ, ũrathiĩ ũkagũra igana, ũgathiĩ ũkahũrithia rangi, ũkahũrithia uthi, ũgacaba nakĩo wiki igĩrĩ ningĩ gĩgathira. Ũguo nĩguo maica mahanaga. Rĩu niĩ hakwa nĩ ndakenire mũno, ngĩthiĩ cukuru, ngĩthoma, ngĩthoma, na ndiarĩhaga. Niĩ ndiarĩhaga, niĩ gũkĩrĩhwo ndetagwo ngerwo school fees yakwa iko cleared. Oh, yeah. Ndoria no niĩ ona ndioĩ, ndamenyaga nĩ cibũ ũcio na Mr. Gĩthĩnji, acio nĩo mandũgamĩrĩire ngĩthoma, ngĩgĩthoma, ngĩgĩthoma, ngĩgĩthoma. Hakinya mwaka wa gatatũ rĩ, ũgĩtuĩka ĩhĩ ningĩ anga andũ nĩ marathamio, anga matwarwo kũ. Ai, ngĩthiĩ ngĩra mami, rĩu mami, niĩ ndigũthoma. Mami akĩnjĩra, ĩhĩ, we ndũkamake, nĩ ũrĩthoma. Mami witũ nĩ Nĩagwĩkĩra hinya. Motivate sana. Akanjĩra, ndũkamake, nĩ ũkũgĩa kĩna nĩ gĩgũka. Ngĩra mami, na thaa icio ndĩna kaburatha gakwa rĩu gaka ndĩrakwĩra ge cukuru. Kaburatha gakwa karĩ kanini biũ, kau karĩ ka rũkenge, karĩ kana. Oh, yeah. Karĩ kanini biũ. Kau kahĩte makinya. Kai. Kahĩte tondũ kũrĩa nĩ gwakiuraga gwanake koanga nĩ Ngai wakahithire gationekana. Rĩu maica mau rĩ, nginya mwana ũcio nĩ aikaraga, sijui ilimuingia, ndirĩ ndamenya wega kana nĩ kũmũingĩra meciria-inĩ kana nĩkĩ gĩekĩkire. Onako no wĩikare wĩigue ũngĩmũhahũra hanini ũguo, nĩ wonaga acenjia, akamaka mũno, akamaka ngoro, akamaka, ũkona nginya nĩ acenjia nginya rangi, thura yake ĩgacenjia. I think nĩ atuĩkire affected mũno na maũndũ mau. No rĩu hau tiho tũrĩ, so ithuĩ nĩ twakĩmarekeire, ngoro citũ nĩ theru. This is part of destiny. Na nĩ part ya story. Na nĩ part ona ya mũtũrĩre. Ya mũtũrĩre. Rĩu twauma hau rĩ, twatwarirwo Nyahururu gwa kũu, na nokuo tũrĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kambĩ bado? Kwarĩ kambĩ, andũ makĩgayanio, magĩkĩheo handũ. Handũ ha gũikara. Na magĩgĩteithio nĩ thirikari nginya harĩa magĩkinyire. No thĩinĩ wakwa still ndĩraigua hena kĩ. Gĩthomo. Hena gĩthomo. Ĩ, ngĩona madamu akĩhe wĩra. Thaa icio ndakinya form 3. Ngĩona madamu akĩhe wĩra. Madamu ũcio rĩu nĩ twatigana na ũyũ cibũ, nĩ ndathiĩ kũrĩa. Tondũ nake ndiũĩ what happened, ndimenya ũrĩa gwathire niĩ. Ithuĩ twathianga nake agĩpost, ndimenyaga, ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ kũrĩa. Kũrĩa nona ũrĩa mũkiumagĩra ga shopping center. Mũkaumĩra atĩ mwathiĩ gũtica njeci kũu mwĩ kĩrĩu nĩ mũraneneha, no ũrĩa kairĩtu kanjagia kũneneha rĩu gakaumĩra. Rĩu ngonio nĩ aya angĩ anene kũngĩra, magakĩnjĩra, ĩhĩ, mũndũ nĩ aumĩraga, nĩ ũrutaga kamũkawa, nĩ wĩkaga ũna. Twĩ hau tũkĩaria, he customer wokire. Akĩndora ũguo akĩnjĩra, niĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba. Ngĩmwĩra no ũthire warie na mami. Magĩthiĩ magĩkĩaria. Thikũ iria twakĩranire na makĩ agree ngĩũke wĩra Nairobi rĩ, ngĩgĩũka. Niĩ kambũri ndokire ngĩruta gwake wĩra. Mwaka wa mbere anyitire ta mwana wake. Hatirĩ kĩndũ ndagaga. Mũcara ũrĩa anjĩrire nĩ akũndĩha noguo akĩndĩhaga. No nĩ hakinyire handũ kambũri, of course ũnjũĩ ndĩ ta mũini. Ngĩigua nĩ ndĩranjia kũgĩa na interest na kũina. Ngaigua ona nĩ ndĩna that call, tondũ ona kũrĩa gũtanarwo rĩ, ndacabugu Sunday school, ndĩ junior youth, yani ndĩ nona level icio icio ciothe, ona nginya nĩ nderagwo ndũgamĩrĩre rĩrĩa arimũ matarĩ ho. So nĩ ndendete Ngai na nĩ ndendete kũ worship Ngai mũno. Nĩ nderiragĩria mũno ningĩ gũtungatĩra Ngai. Ndĩ gwake nĩguo ndaiguire ndĩna call ya ũini. Ngĩanjia kũinaga o kahora. Na tondũ ndiũĩ Gĩkũyũ rĩ, ndioĩ Gĩkũyũ wega, niĩ ndaragia Gĩthwaĩri nĩ gũikara na andũ aya. Ngĩina rwĩmbo, ngĩtunga rwĩmbo, ndiarekondire. Ngĩtunga rwĩmbo rũinagwo "Mchungaji Wangu" thĩinĩ wa Psalms 23. Ngĩina rwĩmbo rũu, ona ndiũĩ ũrĩa ruokire, rũkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩigua nginya nĩ rũraina. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, nĩ ndĩraigua ngĩenda gwĩka atĩa? Kũina. Kũina. Ndiamenyaga kũhithũria kĩoneki gĩakwa rĩ, nĩkuo kwarĩ mũico wakwa. He harĩ andũ aya. Ĩĩ, tondũ ndamwĩra rĩ, nĩ ndĩrenda kũina rĩ, mũndũ ũyũ wamwĩra nĩ ũrenda gũthoma rĩ, hataki. Ndamwĩra nĩ ndĩrenda kũina rĩ, ndarenda. Arenda we ũtuĩke o ngombo ya wĩra ũyũ. Sunday yakinya rĩ, ndũgũthiĩ nginya nyũmba ya Ngai. Na no ndĩrĩ o mũnini na mami witũ ũrĩa nderete anyonetie ũhoro wa Ngai. Rĩu ngĩonaga ngoro yake nĩ ĩranjia gũcenjia, ndũgũ ĩrĩa twarĩ nayo rĩ, nĩ ĩranjia gwĩka atĩa? Tondũ nĩona nĩ wanjia gũkururwo meciria nĩ Ngai. Ĩĩ, na rĩu niĩ ndarĩ innocent tondũ Warĩ ndarũgamaga very much mbere yake innocent. Ngamũinĩra. Oh. Ngamũinĩra, ngaina, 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 ndarĩ very innocent, ngaina, ngaina, nginya rĩngĩ nĩ anjĩraga eheri mũcene haha, akahũra. No we ndũramenya But I was arakwĩra very serious. innocent. Ndiamenyaga e serious. Eria mũcene haha we. Nderagwo eri mũcene haha. Ciana ciake ndatua gũcithakia e very okay. Wĩra wake wothe warĩka e very okay. But when it comes to dealing with my issues, aka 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 Eheria mũcene. Yani akanjĩra kĩũndũ kĩũndũ, ngathi ngĩciragia kĩũndũ nginya ngĩanjia kũgĩa kĩeha, ngĩanjia kũgĩa kĩeha. No kĩeha kĩanyingĩra rĩ, nĩ ndaririkanaga ciugo cia mami, gũtirĩ njĩra njega ta gũthaitha Ngai. Only God. Ngai nowe ũkahingũra kĩrĩa na nĩwe ũgakũhe kĩrĩa wendaga. He hĩndĩ ndoire Bibilia, ngĩthiĩ bedroom, ngĩthoma, na nĩ ndĩkiri wĩra, ndamahe gĩa kũrĩa kĩ kĩ, na nĩ thaa 4 kambũri cia ũtukũ. Okire akĩingĩra, akĩngora ndĩ ngĩthoma Bible. Oire akĩmĩgũthithia rũthingo. Nĩ ndirikanaga nĩ ici tũ Good News ĩndũ twĩ tũ Ĩĩ, nĩndĩratuona tũrĩa twarĩ twa blue. Ĩ. Tũ New Testament. Ĩ, agĩkagũthithia. Na nĩkĩ rĩu? Akĩnjĩra, ĩhĩ, ũkĩra, ndunarĩkia gwĩka ona riko rĩu rĩhana. Na rĩu tondũ aranjĩra rĩ, ndĩmaheire irio. Yani ũrĩa ũrutaga We wĩra ndũrĩ wĩra ũtarutĩte. Hatirĩ ũndũ niĩ itekĩte, no gwakwa kũrĩa ndathi gũthoma Bibilia kana ngĩhoe rĩ, arabu ndioĩ kũhoya ngirĩte ũrĩa rĩu nĩ he wana wa ũhonokio ũgakorwo wĩ mũnini. Ona thĩna ndũyũ nĩ ũtũmaga wanĩrĩre. Ũronaga Ngai ta ataraigua na ũkĩrĩraga. Ũkoraga rĩu nĩ maumũkanire. Niĩ ndahoya ngĩrĩraga, nganĩrĩra, ngacoka ngaina Oi. rwĩmbo rũrĩa. Nĩ hakinyire handũ kambũri anjĩrire uma, rĩu anga akĩnogio nĩ niĩ biũ, agĩetha mũirĩtu chini ya maji itekũmenya. Nĩ ndokire ngĩrwo na mĩeri ĩyo rĩu ndakoretwo andĩhe 3 rĩu ya thutha thutha, ngĩmwĩra, ndũkĩhe mũcara ĩ, ngĩthi gwitũ. Anjĩrire, ndirakũrĩha, ĩ ndũrĩaga gũkũ? Na nĩ mangĩona nĩ ndĩaga, nĩ ũkomaga ĩ, na nĩ mangĩona nĩ ngomaga. Nĩ ndekaga ũhoe. Niĩ ndiũĩ gwĩtia rĩrĩ, ndiũĩ kũ demand kĩndũ. Nĩ ndekaga ũhoe. Nĩ ndekaga ũnyinĩre. Rĩu nderirwo atĩa? Uma. Uma. Ũhiki uma. Ngiuma. Harĩa ndathire gũkoma rĩ, ndathire kanitha-inĩ, tondũ nĩwona nĩ hwaĩ-inĩ. Ndathire kanitha-inĩ, ngĩkoma kanitha-inĩ. Oi. Ngĩhoya Ngai mũno. Ndiarĩ fair, ndiarĩ ona kĩ. Ndakomire hau kanitha-inĩ kamburi, ngĩra Ngai, ndanakoma nja, ndanagerera ihinda rĩ ruo, na nĩ ũtũmĩte Ngai witũ ngagĩa hinya, na no ũndũ niĩ nginya homa ndiarĩ kamburi. No ndagĩa ndarwaraga. Niĩ ndirwara. Ona ndũcemanagia na mĩitũ. Mũitũ wagera harĩa ndakua. Ĩĩ, ndakwĩra ndakuonaga. Hau nĩho ndaonire he madamu wĩtagwo Njeri. Njeri okire akĩngora, akĩnjũria, kairĩtu, nĩkĩ ũreka? Na ndũkanamene mũndũ kamburi. Mũndũ ũrĩa wĩciragia ndangĩgũteithia, Nĩwe. ũcio nĩwe ũgũteithia. Ũcio nĩwe. No ũrĩa wonaga ta tangĩgũteithia, Nĩwe gĩkuũ gĩaku na thĩna waku. ũcio rĩu nĩwe ũragia ũngĩthirĩte. Tamaka. Ta imagine, mũtumia ũcio nĩwe wandeithirie. Njeri auma ona kũrĩa ũtoĩ. Ona ndimũĩ. Ndaikarire na Njeri, akĩnjokia ningĩ ngeca, ngĩikara na Njeri, ndarerwo nĩ Njeri. Mami witũ oĩ ndĩ wĩra o hau hau. Ndamenyana na mũini fulani, ndikũmũgweta. Ĩ, mũgwete. Ndikũmũgweta. Ndamenyana nake rĩ, nake akĩni host gwake. Rĩu ndamenyaga haha nĩ sure bet atĩ haha nĩ ngũina, ũũ githĩ ndainaga. Rĩu nĩtwaumĩra. Kambũri. Ndamũmenya. Nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai Nĩ amũrathime. mwega mũno. Ĩĩ. Ngĩgĩikara nake, ngĩikara nginya ihinda rĩrĩa Ngai onire nĩ wega njĩke atĩa, ngĩehere. No kũina gwakwa, nĩ ndainire, expectations iria ndarĩ nacio citiakinyanĩire. Nĩ ndĩrona mũini mũgeni eciragia kũina atongete. Ke ngwĩre, ndũingĩraga studio ũkaina ũmũthĩ ũkahiti, ndũkahiti. Ona ndũhitaga. Ona ndũhitaga, gũtirĩ bata wa gũkũhenia. Ona ndũhitaga. Ndũhitaga. Reke ihinda rĩa Ngai rĩkinye. It is true. Na rĩakinya gũtirĩ kĩndũ gĩkagirĩrĩria. Niĩ ndathiaga ngenyitithania na mũndũ ũguo, rĩu ndeciragia kĩrathimo kĩrĩa we nakĩo ĩ nĩkĩo nani ngũgĩa nakĩ nakĩo, no gũtiathire ũguo kambũri. Nawe ũkohĩga. Na niĩ rĩu hakiri ciakwa cikĩhana rĩrĩ, nona ũrĩa wonaga gĩtagwo gĩtũ grasshopper gĩtararĩki ũrĩa gĩkaga ũũ antenna Gĩtono. ĩkĩrĩa icio ciayo atĩ no gĩsensi hena ũndũ hau na kĩũmbũke gĩthiĩ. Rĩu niĩ kambũri ndahanire gĩtono no ndirĩ ndahi ĩrĩa inagĩrwo nĩ cirũ niĩ ndirĩ ndahi. Niĩ nĩ ngũikara handũ I learn from that something. Na ingĩigua hena kaũndũ ga gũtũma hĩtithanie niĩ nĩ njeheraga. Nĩ njĩraga Ngai anjeherie biũ na njige haraihu na makĩria hithe muoyo wakwa tondũ kũu thĩinĩ nĩkuo ithima cia muoyo wake umaga thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kĩhumo. Kĩhumo kĩa muoyo. Niĩ nĩ ndaumire kwĩ mũndũ ũcio ngĩanjia wĩra wa hawking Nairobi. Rĩu ũhĩire. Rĩu ngĩanjia hawking. Andũ arake wĩhũka Nairobi. Mami witũ aende kĩ? Oye. Mami witũ aende wĩra wa nyũmba. Tondũ nĩ hegũkinya rĩngĩ mweri fulani ndĩmũikie merĩ, matano, matatũ. Rĩu we arauga kairĩtu gakwa karĩ Watongire. ũgĩ. Ngĩetha kanyũmba ka magana mau. We nĩ watonga. Ka 500. Ngĩanjia maica. Ndirĩ onakĩ tũkuo tũrĩa ndĩnatuo rĩ thimiti-inĩ ngatũita ngara ngehumbĩka na maburana makwa ndekĩraga mĩbuto ta ĩrĩ kana ĩtatũ. Nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa heho. Kũu guothe gũtirĩ Na mũndũ tamenya ũtarĩ kambũri wagera. ndiarwarire ona rĩmwe. Ndũrwaraga. Ĩrĩ ndũrwaraga. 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 Niĩ ma Ngai andũĩrĩire. Agĩthiĩ ũguo abundithĩtie nginya ngĩririkana rwĩmbo rũrũ rwa Mercy Masika. Baba nichukue nifunze nataka kusoma. Ngaigua ndĩ na hinya ũcio wa kwenda. Kwenda gũthomithio nĩ Ngai. Ngai athomithie nginya nginyanĩre. Tondũ harĩa ngakinyanĩra kambũri ihinda rĩake rĩakinya ndaqualify kĩrathi gĩake kambũri nĩ ngakena. Ona warĩkia ta mwana athiaga na kĩrathi kĩu kĩngĩ mwaka wathira ũgathiĩ kĩu kĩngĩ mwaka wathira ũgathiĩ kĩu kĩngĩ. Ũngĩthoma rũgano rwaku rĩ ũrĩa wothe twarĩtie nginyagia thaa ici rĩ kĩmaica rĩ no ũkorwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ kũrĩkia high school nĩgetha ũthiĩ university. Amen. Graduate ũheo wĩra. Amen. Tondũ githĩ ndũrona gwĩtagwo kũ mold. Nĩ harĩ ũrĩa atĩ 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 nĩ kĩrathi ũrĩ. Nĩ kĩrathi. Atĩ wona mũndũ wegiritania nake ũgeciria kĩrathimo kĩa mũndũ ũyũ nĩ ta gĩa ũgakora tiguo. Tiguo. Na ndikana nĩ wamenya ũndũ ũmwe. Ũkoraga atĩrĩrĩ andũ aingĩ rĩu nĩ tofauti ũkoraga nginya ũngĩ atũra he mũrakaru. Tondũ we weciragia kĩrathimo gĩkĩ gĩgatuĩka gĩaku. Arabu ona mũndũ ũyũ mũraikara nake. Ona ndarĩ kũu. Ona ndarĩ na rũu. We innocent, we nĩwe ũregia. We innocent mũno. Aca. Ona ndarĩ na rũgano. Tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga. Rĩu ona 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 kĩndũ kĩrĩa ngwendaga gũkũria rĩ, tambe tũcoke thutha hanini rĩ, nĩ wamenya harĩa wakinyia. He handũ ndeciria thaa ici. Tũcoke harĩa ha mami. Nĩ muoranirwo no nĩ wacokire ũgĩkora mũkĩonana nake na ũkĩonana mamu wanyu waheire. Na ona ũmũthĩ ũyũ no mũikaraga nake mũgakĩaria. Hĩndĩ ĩno mwaki wakirio rĩ, tũcoke thutha kidogo tu na mwĩrore witũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria rĩ. Nĩ amũheaga nĩ rũgano rwĩna tha. Nĩ amũheaga rũgano rũu ũrĩa mwaki wakirio rĩu mũndũ ndarĩ arahĩa. No nĩ araigua rĩu mwaki nĩ gũka ũroka na wamũkinyĩrĩra na wanjia kũmũcina. Karũgano kau nĩ amũheaga? Ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha gũcinwo rĩ, nĩ ndirikanaga kwarĩ thaa 7 cia mũthenya. Kwatigĩtie ndagĩka fulani gũkinye thaa 8. Kambũri mami anjĩrire atĩrĩrĩ, ta thiĩ mũciĩ ũhiũhĩrie brother yaku iria ĩ, to kanitha nĩ haha, gwitũ nĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ũhiũhĩrie brother yaku iria ũmũrehere anyue. Na tondũ twakoretwo twaikara kũu kanitha-inĩ thĩiniĩ rĩ, andũ nĩ moete mĩkondoro makaiga gũkũ mĩena. Wona gũkũ mĩena ya kanitha, rĩu mũikarĩte kũu thĩiniĩ mũkĩhoya, mũrelaxĩte, nĩ ta camp ũrĩa mũikaraga camp-inĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathire kũgĩra iria rĩ, ngĩcoka nĩguo ndonire ndogo. Nowe akĩndarĩria we mwenyewe anjĩrire atĩrĩrĩ, aumĩrire wona gatirica he gatirica karĩ ho kaigana ũũ na agucirio nĩ madamu wĩtagwo Mũkami. Oi Mũkami Ngai. Mũkami ndiũĩ harĩa arĩ, ngwĩciria arĩ o Kĩambaa no kuo atũire. Ngai arorathima. Ngai amũrathime nĩ gũthara muoyo wa mami witũ. Mami aumĩire gatirica kaigana ũguo. He madamu, he mũtumia wakuire etagwo nyina wa Susana ũrĩa warĩ kĩonje, wanaigua story yake. Mũtumia ũcio aikarĩte thĩ endaga agerie kumĩra harĩa no tondũ angĩahotire kũrũgama na arĩ kĩonje rĩ, akĩringĩkĩra hau nĩ ũndũ wa ndogo agĩthirĩra hau. Rĩu andũ mamũhũthagĩra ta stepping stone ũgĩthara muoyo waku. Tondũ kanitha nayo nĩwona mattress, mattress thaa ici ũngĩmĩmundia haha ĩ, Ah, nĩ ũguo. wona nĩ yanyita mwaki. Rĩu ũguo nĩguo kanitha yanjirie kũhĩa. Ona mbugĩrĩrio nginya manyitwo nĩ mwaki ũcio kanitha yanjie kũgũa. Tondũ thĩiniĩ yarĩ mattress icio, nja nĩ mbaũ. Koguo hau mwaki wathire ũrĩrĩmbũkĩte kũrĩrĩmbũka. Nĩ wacinire andũ aingĩ. Nĩnjũĩ. Andũ aingĩ mũno makĩria. Hĩ, nĩ wega ũguo. Coke haha tuma. Ya mbao kweli. Ya mbao kweli. Ya mbao kweli. Hau ndoirwo nĩ madamu ũngĩ ningĩ wĩtagwo Mũthoni. Ĩno Nairobi yendaga mbĩa hiũ. Ndakwĩra. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ nyendagia tũkacibũ ĩ, no nĩ ngũgũkombera 500 ũgĩre tũ t-shirt. Ũnjokerie hwainĩ. Ũne, ũthiĩ wĩke atĩa? Wanjie wĩra na nĩ ngũkuonia. Kaĩ arĩ na ngoro njega atĩ. Niĩ ndanacemania na andũ mũndũ wothe wananyitĩrĩra, wanahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nginya ha gũkoma harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Na arĩko ona angĩkorwo nĩ ndĩ ndakũhĩtĩria, ngĩendaga kana itekwenda, ndekera tu. Ũndekere, ndenyihia tu ũndekere. Yaani Mũthoni onake atarĩ onakĩ, to nake agũithagia nguo ta niĩ. Thaa ici ingĩkwĩra Mũthoni nĩ arathimirwo nĩ Ngai. Mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie. Mũirĩtu ũcio anjoyaga akandwara Gĩkomba, nĩwe mũrĩhi fare. Gĩkomba itoĩ nĩkũ. Nairobi town ona itoĩ stage nĩ ha. Na ndakũĩ. Na ndanjũĩ. Akahe mau. Ici nĩ t-shirt 5, wendia ũũ na ũũ, ũcokie mbeca fulani. Ndaikarire na Mũthoni ngĩlan, ngĩlan, ngĩlan. Nginya rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩ tũgĩrage cia. Nĩwona ici cia makũnia? Tiga mbĩrũ. Mũkaihũria ikũnia moka mũgaita mũkanĩrĩra. Thaa icio ũgakora nyanĩrĩire hau to niĩ anga hakwaria anga ndĩmũhe nĩ Ngai. Nganĩrĩra, nganĩrĩra tũkendia. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu ngĩthiĩ menyete maũndũ, maũndũ ngĩgũra kamũkondoro. Ngĩgũra gathitobu. Ka magana. Gwakwa gũtiarĩ nginya katĩini. No ũraingĩra We nĩwe warũgama hau wĩta katĩini ndirica-inĩ. Ũraringa nyũmba na kuburi nĩkĩĩ kĩraiywo. Watigaga mũrango ũguo. Thabuni rĩ, kai kambũri. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkũ tu Marũrũ. Ĩ ngwĩre matwagiana, twathĩnĩka. Ũyũ akagwa ũũ ũkamuoya, ũyũ akagwa ũkamuoya. Twathiĩ ũguo twathiĩ ũguo nginya akĩnjĩra ĩhĩ, anjia wĩra wa mbĩrũ. Wĩra mbĩrũ ĩgĩragwo atĩa? Agĩkĩnjĩra ũrĩa tũkwanjia. Tũkĩendia tũkĩendia. No rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakĩnyitirwo kĩbahati mbaya. Nĩ ndakorereirwo nĩ kanjũ na ndiarĩ na marũa. Na harĩa ndaitĩte rĩ, twathiĩte gũita kĩrĩa River Road. Rĩu niĩ ndamerire handũ ha mũnyite ĩ, oyai ngu. Tondũ ona mwanyita ndirĩ mũndũ ũngĩũka kũnduta. Andũ acio anga matirĩ tha kambũri. Kanjũ. Kanjũ. Anga matirĩ tha. Ũnyitwo nĩ caitani. Niĩ ndĩrakwĩra moire. Moire kila kĩndũ. Nginya gabeti ndagũrĩte ciringi 200. Gagũikia gathimũ, ndarĩ na gathimũ hĩndĩ ĩyo. Karĩa gatogaga. Ĩni, ga gũtoga, getagwo ga gũtoga. Gathire ngĩrĩra, ngĩona ũtonga wakwa wothe nĩ wathira. Hagĩgĩthiĩ. Niĩ ngĩgĩikara, ngĩcoka, andũ a mbathi nĩ manjũĩ, a kũngua aya a Nissan. Rĩu manjĩrire, ndamakorire ngĩra ũmwe, mani etagwo George. Ngai arathime George. Ma nĩ ndahara. Nĩkĩ? Rĩu nake rĩ, handũ anjiguĩre tha nĩ gũtheka. Ma ũguo nĩguo maica Akĩnjĩra mahana. ũguo nĩguo maica mahana Nairo Ĩni. Nairobi. Ngĩmwĩra niĩ niĩ nginya rĩu harĩa nginyĩte, we wona mũndũ mwega arenda mũtumia mwĩre ndĩ Niĩ available. ĩni ũyũ. Mwĩre ndĩ available. Anjoe tu Ũyĩ. tũgĩikaranie. Tondũ nĩ Ũyĩ. kũritũhire, ndiũĩ ngwĩka atĩa. My Ũyĩ. mom oĩ ndĩ wĩra. Mami witũ oĩ ndĩ wĩra. Rĩu niĩ kambũri maica manyanjia hau, anjĩrire rĩu ũka ũtuĩke makanga. Ngĩmũria makanga wake wa ngari. Ah, ngĩmenya ningĩ ndaingĩra wĩra. Ndiakuaga ngoro. Yani nĩ ũrutĩte wĩra wa makanga? Ngai. Na ndarutire ũmenye Ngai nĩ Ngai. Kiambu, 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 Kiambu. Ndarutire wiki igĩrĩ. Wa Ngĩona wĩra wa nduka. Yani ndakuaga customer. Customer akanyenda. Reke njuge nĩ favor ya Ngai. Favor ya Ngai. Yani ndakuo mũndũ akanyenda. Kanitha ndĩ kĩherehere. Harĩa mbere nĩ ndĩratongoria praise team. Na kanitha ona ndinĩte mĩeri ĩrĩ. O hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ĩ ndirenda kũina. Ngera pastor ndĩrenda kũina. Ngacangĩrwo ngathiĩ studio. Yani ona ndiamenyaga kũhiti, ndiamenyaga atĩ wĩinaga ũthiĩ ngakũ. Nĩ ndoĩ nĩ ũthiĩ studio, ũrekondi, rwĩmbo rumĩre, maica mathonge, wenderee na hooking yaku. Yani hakiri ciakwa ciahanĩte, ndiakindagĩria hakiri, nĩ stress. Yani warutire nginya wĩra wa makanga? Hatirĩ wĩra itarĩ ndaruta. Niĩ ndutĩte nginya mĩako. Wĩ bundi? Hatirĩ ũndũ itarĩ ndeka kambũri. Na kabirũ? Hatirĩ ũndũ itarĩ ndeka. Tondũ ũbundi ndaingĩririo nĩ mũndũ wĩtagwo John. John anjĩrire kairĩtu gaka wĩ kĩo mũno. Na he handũ ũngĩrĩhwo mũthenya mau. Ndatara makanga nĩ matatũ ena profit ya merĩ. Ũkĩona rĩu nginya nĩ waka. Anguaga wĩra wakwa warĩ wa gũkoroga na kũhũra sandpaper. Rĩu nĩ akaga estate ici nene ci Makongeni na gũkũ Thika. Rĩu akanjĩra ũkue nguo. Tũrathiĩ kũ? Makongeni. Makongeni. Rĩu nyũmba ici cirakwo estate rĩ, ngaheo nyũmba ĩmwe. Igo ũrikaraga gũkũ. Wĩna gĩa kũrĩa kamburi? Ndagũraga iria na mandathi. Ta 200. Ngarĩa, rĩu nga save maigana. Na to tũragũtha wiki, na o mũthenya nĩ 5 rĩ. Ona ndũgũgĩcenjia nginya nyũmba. No ũgũre kuburi. Ĩni. Kakuburi karĩa kaigana ũũ gatũraicakũ. No ine ndũrore hĩndĩ ĩyo gakuaga cabi ũũ. Ũgathiĩ ũkĩinainagio. Na rĩu tũcabi tũu. Tũcabi tũtatũ. Twarĩ tũtatũ. Ĩĩ nditũire ũgatiga waikia gĩkombe. Ũgatiga wahitha. Atĩ mũndũ oka ũkamwĩra twa keys kwa. Yes. Ĩ? Hau airĩtu nao makĩanjia kũnjĩraga ĩhĩ wĩ kĩo tuonie. Nani ngoya mũirĩtu tũgathiĩ nake. Tũkaruta kũu ngona mũndũ wa kũnjikaria. No mami twaikaikara ngatũma. Nĩ wamũtũmagĩra kĩndũ. Kĩrĩa ndona ngaikia. Andũ no makĩanjia kũnjĩraga hihi we no wine. Nĩwona? No wine wĩna kĩheo. Hau nĩho ndarutĩire rwĩmbo rwĩtagwo Mũhotani. Ndĩ mũhotani ndĩ nawe Ngai, ndĩ mũhotani ndĩ nawe Mwathani. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndĩ mũhotani ta ũrĩa wahotanĩire. Ndethaga mũndũ wĩtagwo Ndede. Gĩtonga. He is my friend, my producer. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime. Yes. Rĩu ndoragia mũndũ kwa Ndede nĩkũ? Handũ ũtwarwo kwa Ndede ũratwarwo River Road. Kũrĩa kũrekondagwo na 400. Ngathiĩ River Road ngetha Ndede ngahe nĩũ nĩwe Ndede. Na tondũ ndimũĩ rĩ ngaina. Oh yeah. Mũndũ ũmwe nĩwe wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe, niĩ nĩ ndĩgũtwara. Na nĩwe wandwarire nginya kwĩ Ndede. Na kuma nyume he Ndede thiĩ kuma rĩrĩa ndathire he Ndede nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndauma ho. Tondũ nĩho ma kĩndũ kĩega. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Na njĩra nene. Ndathire ngĩina, ngĩina rwĩmbo rũu rũgĩthakwo merĩ, ona ti maingĩ, merĩ. Taina gĩbungo kĩa mbere. Rũinagwo atĩrĩrĩ. Kũrĩ maũndũ tũgeragĩra, kũrĩ maũndũ tũgeragĩra, tũkeyũria ciũria gĩtũmi kĩa mekĩke, ĩndĩ Mwathani akoragwo moĩ. Ririkana Ayubu marĩa agereire, nginya Ngai akĩrwo, ndatukanirwo. Nginya akĩrwo atĩ arume Ngai wake. Ĩndĩ Ayubu ndaigana kũmũtiga. Onawe thiĩ na mbere tondũ wĩ mũhotani. Ĩni wĩ mũhotani. Ndĩ nawe Ngai. Ndĩ mũhotani ndĩ nawe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndĩ mũhotani ta ũrĩa wahotanĩire. Nĩguo ũraina wega. Thengiũ. Atĩ rũkĩhũrwo maita merĩ. Rũkĩhũrwo maita merĩ, mũndũ ũngĩ agĩetha namba yakwa, akiuga ndĩrenda kuonana na kairĩtu kau. Oka nĩwona ũrĩa ũthiaga, niĩ ndĩraga nĩ ta ũrĩa kambũri tũngĩcemania, twarie, tũnyue cai, tũtigane. Yes. Mũndũ ũcio oka anjĩrire atĩrĩrĩ, ndaigua Ngai anjarĩria ngũrathime. Ngĩmũria atĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwanjarĩria na Ngai anjĩra ngũrathime. Kambuni mũndũ ũcio aheire, aheire ceki ũguo. Niĩ ndiũĩ ona ceki ciĩkagwo atĩa, niĩ ona ndiũĩ bengi, ndirĩ ndaingĩria maya bengi. Akĩnjĩra nderwo ngũrathime, ngĩkĩoya. Na ngĩrwo mũthenya fulani ũgathiĩ woe mbeca ici. Kambũri ndathire mũthenya ũcio kĩrĩa ndonire ndikũgweta, kĩrĩa ndonire ngĩoya, ndambire gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ mami nĩ abundithĩtie akanjĩra first fruit yaku Just thanks. nengera Ngai. Ndaneire Ngai, ngĩra Ngai thengiũ tondũ ndira expect atĩ no ũhe. Nyingĩ ndananyita nĩ iria cia mĩako. Na ndanyita ngathama. Rĩu nginya hĩndĩ ĩyo nĩndagũrire ũrĩrĩ kambũri. Ĩĩ, wakomaga haha. Rĩu ndanjinge Ũkiuma. Ngiuma hau ngĩthiĩ igũrũ. Ĩĩ. Kuma hau rĩ, ngĩthiĩ mami witũ nĩwona marĩ o hema-inĩ kũrĩa. Ngĩtũmĩra mami ngĩmũgũrĩra kang'ombe. Kuma kang'ombe kau rĩ, no ũnyuage iria. Ngĩmwĩra rĩu nawe icio ingĩ rĩ, we wĩbange. Tondũ mũraikara kanyũmba kaigana ũũ ĩ, aka kanyũmba ka rumu cigana ũna, no ko marĩ ka rumu igĩrĩ. Ceki-inĩ ĩrĩa? Ĩĩ, ngĩgũra nginya mabati. Mami witũ ndarĩ nguo kana baba, ngĩmahumba. Tondũ matiarĩ mekĩraga iria twarehagĩrwo. Na ngĩmera rĩu gũrai mbembe na kĩ, na twanjie rĩu kũrĩma yani, twanjie rĩu, nĩũĩ niĩ rĩu hakiri nĩ ihingũkire. Ngĩmera rĩu nĩ twanjie wĩra tuone ũrĩa tũgũthiĩ. Na mũndũ ũcio nĩ mũrĩ muonana rĩngĩ? Ona ndiũĩ kũrĩa athire. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Narĩ korwo no akuone gũkũ. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. No kuma andathime ũguo anjĩrire ciugo icio nĩ ndĩcirĩagĩra kambũri. Tondũ nginya ũini wakwa ndũrĩ wathira. Ũrĩa wa ũrĩa wa njũĩ kũmũka, ũrĩa wa wanjĩraga njeherie kĩherehere rĩ. Ria mũcene haha. Heria mũcene nĩ kũhũra thaburi. Maisha magumu. Ũrĩa wanyararaga akona ndingĩka ũndũ rĩ, niĩ tamenya Ngai nĩ anjĩkĩire kambũri. Tondũ wĩra ũcio harĩa andutĩte nginya haha nginyĩte rĩ, na nĩ njikaraga ngaigua kũina, ona itarĩ Ngai agathondekera njĩra, ngathiĩ studio. Wĩna rwĩmbo rwerũ? Ta thaa ici ndĩna rwĩmbo rwerũ. Nĩ rũrekonde? Nĩ rũrekonde. Na ndĩna, reke njuge nyĩmbo ciho hau kwanja, hau mũno. Nyĩmbo ciho nyingĩ. Recorded. Itarĩ recorded. Icio itiagaga. Ĩĩ, rĩu ici ingĩ rĩ, he rwĩmbo ndĩra-release like 12 days ago. What do you mean? 12 days ago. Nĩ single kana album? Nĩ ga single kamwe tu. Ũraina atĩa? Na ndanjiri kũina rwĩmbo rũu ndĩna mĩaka ĩtatũ. Na rũrarĩkire, ndarũriricire thutha wa kĩ 12 days. Ĩĩ tondũ angĩkorwo nĩ kwa Ndede nĩ ũkũina na mĩaka ĩyo ĩtatũ. Nĩ ngũina na mĩaka ĩyo ĩtatũ. Ĩkũringana na kĩrathi gĩaku rĩu hau ũkĩrĩ. No no ũgakorwo ũgeretie mũno. Rũinagwo atĩa? Rũinagwo atĩrĩrĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie ona ningĩ ngamenya igũrũ mũno nĩ kũrĩ Ngai mũnene wa nene, ningĩ Ngai kĩhoti, mũrũthi wa Juda nĩrĩo rĩtwa rĩake. Mwarĩrie, mwarĩrie nĩiguaga, mũtue mũrata waku na ma mũgĩe ndũgũ. Mwarĩrie, Mwarĩrie nĩiguaga. Mũtue mũrata waku na ma mũgĩe ndũgũ. Kawendete Betty? Betty Bayo. Ndimũthũire, ndĩmwendete. Nĩ ũraina ta rĩrĩ. Wĩna ubeti. O mũndũ ndagaga rĩrĩ. O mũndũ ndagaga rĩrĩ. Mũndũ wake. Kĩũndũ-inĩ. No kĩheo gĩkaga atĩrĩrĩ. Nĩ ũheagwo, nĩ ũringithanagĩrio. Ũndũ ũcio ũgagũbundithia atĩrĩrĩ, ndagũgwĩkĩra ciugo cia hinya. Betty nĩ mũini witũ twendete na nĩ mũrathime. Amen. Na angĩkorwo ũkũringithanio nake rĩ, ithuĩ ndũrona hena kĩrathimo kĩa Ngai. Rĩu rwĩmbo rũu rĩu nĩ rũrahũrwo redio-inĩ? Nĩ ngeretie gũtwara, so far ti rũthake handũ. Nĩ ndĩrageria tu kũrũtindĩka. Rũtirĩ rũrathakwo. Nĩ rũgũthakwo. Nĩ rũgũthakwo. So long as Ngai e mbere. Amen. Meho. Na niĩ ndĩ ho. Kambũri. Amen. Tondũ rĩu maũndũ-inĩ macio ndikĩrĩ mũgeni. Andũ acio no arata akwa. Harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkũria. Nĩ wagera gũkũ guothe. Kuma rĩrĩa waciarirwo woka rũgano rũu rwaku ruothe rĩu nginya haha tũrĩ. Akorwo nĩ kũrĩa kambĩ icio ciothe mũrathama. Ithuĩ gũtikĩrĩ ona arũme kũu. Na airĩtu nĩ ũĩ nĩ mageragĩra magerio maingĩ. Nĩ ũroka ũkahe mũndũ ta ũcio wa mĩako agakwĩra tũgũthiĩ rĩu na gũkũ Thĩka tũgake. Ũkaheo nyũmba yaku ũguo. Ndũrĩ wacemania na magerio ma arũme? Magerio mekuo. Tondũ nĩ warũgĩrĩra kũingĩ mũno. Magerio mekuo. Ndwanacemania na arũme makenda gũkũnyita kĩa hinya, kukubaka. Kambũri. Yes. Arũme mekuo. Yes. Na magerio mekuo. No integrity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa. Oh yes. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Yes. Nĩ gĩtũmaga ngehanda. Kambũri no ũke na niĩ ĩno. Ngwarĩrie kiugo kĩu. Ũgacenjia. Kiugo kĩu. Ingĩũka ndĩ serious. Ndanacemania nao tondũ makĩrĩ o kuo. Mekuo. Tondũ kĩrĩ mũcori wa ngeci. Manoka makanjarĩria. Mananjogotha. Kambũri ndanekwo bituko. Nĩũiguaga sarakasi. Yes. Sarakasi. Yes. Ndikũmagweta kamera-inĩ tondũ nĩ meyũĩ na nĩ maranyona na nĩ manjũĩ. Mũndũ wothe wanageria kũnyũnũha nĩ ndakũrekeire. Reke Ngai andũĩrĩre na reke Ngai arũe mbara ĩyo. Oh, yes. Ndigũthũire. Wombirwo nĩ Ngai na tuombirwo tũrĩ a Ngai, twĩ mũhiano wa Ngai. No tondũ wanageria kũhukia, ũkageria kũnina, ũkageria kũnina ũirĩtu wakwa. Oh, I'm so sorry. Yes. Ndĩrĩ ohe Ngai niĩ sijabanduka. Niko hapo na nimesimama. Kĩrĩa gĩatũmaga ngũrie ũguo rĩ, tondũ ndĩ mũndũrũme. Na arũme tuombirwo nĩ Ngai. Ithuĩ kwanza nĩ kũmbwo tuombirwo. No tũtikoragwo tũrĩ ega. Wanyita? Na we wĩ mũirĩtu, wĩ mũthaka, magerio macio kũrĩa guothe ũgereire, ithuĩ gũtikĩrĩ ona arũme. Na nĩ wega kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩa ũngĩkorwo wĩ haha rĩu tawe, akorwo rĩu rĩu rĩ situation-inĩ rĩrĩ, ĩyo rĩu ũrauga atĩrĩrĩ, we wendaga kũnyũnũha, akorwo rĩu e situation-inĩ ĩyo. You see? Nĩwona he kaũndũ nĩ mũndũ nĩonaga to niĩ. Ũranyita? Tondũ mathaa maitũ no marathiĩ rĩ, rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩkĩ ũreka? Thaa ici nyendagia nduka. O bado tu ya mũrata. Akanyandĩka nĩho nyendagia. Na kũgiginyana na mũtũrĩre. Tondũ ti mũhũthũ. No haritũ. Ti hahũthũ, hatikoragwo he hahũthũ. No ũtakinyĩire destiny yaku. Ta rĩu we no ũragiginyana ũkinyĩre destiny. Hai. Koguo niĩ still no ndĩragiginyana nginye Ikwanja nginyĩre rĩ. destiny. Kamburi. Ũrendia nduka-i? Nyendagia nduka thaa ici. Ũikaraga wĩ wiki? O ũguo ũranyona. I live alone, njikaraga ũguo ndĩ ika. Ũguo no reke twarie tu Wangeci, nĩ wega kwaria tondũ eh, kĩngoro gĩtihotanaga na o ta ũrĩa ugire atĩrĩrĩ, maandĩko mangĩ maugaga atĩ atĩ maũndũ marĩa mũndũ aragia na kanua gake rĩ, makoragwo maumĩte ngoro yake thĩiniĩ, tondũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga maũndũ mega, nĩkuo kĩhumo. We wĩ mũirĩtu, ndũrĩ nginya na mwana, nĩ tiguo? No ũraikara wĩ wiki na wĩna experience ya maũndũ maingĩ, ũtuĩkĩte nginya manamba, ũgatuĩka hũka, ũkaruta wĩra wa mĩako, ũkaruta wĩra wa nyũmba, no thikĩrĩria, ũkaneo ngiri ũkerwo rĩu thiĩ, you see, ũkona andũ a gũgũthomithia, Ngai aromarathima. Na by the way, cibu rĩu nĩ muonanaga? Tũtiĩrĩgaine. No mwanonana? Yeah, twanonana. Nĩ akenaga mwacemania? Mũno kwanja. Na njĩra nene. Na njĩra nene. Rĩu rĩ, ũikaraga wĩ wiki? Njikara ndĩ ika. Na harĩ ũrĩa mũndũ makĩrĩkanagĩra na Ngai wake ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre, na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũndegere matũ maku, maica ti kũgeria. Mũndũ ũgwĩtwo Wangeci, maica ti kũgeria, maica meho. Tondũ ndĩrona ta twa conclude, no nyende ũnjĩtĩkĩrie hanini njarie. Maica ti kũgeria, maica meho. Na nona we, nĩ harĩ ũndũ Ngai egũgwĩka. Amen. Rĩu kwambanĩria na ndagĩka ĩno. Amen. Rĩu nona ũrĩa mwana aroragwo results ciake thutha wa gũthoma mĩaka 8. Githĩ ihinda rĩa gwĩka kĩgeranio rĩtikinyaga? Rĩu we wetereire result. Amen. Na nĩ ũkũhĩtũka. Amen. Ndakwĩra ũguo nama na roho wa Ngai. Ndakwĩra ũguo ũrĩa mũndũ angĩra mwaro wa nyina ũrĩa mũnini. Rĩu rĩ, hatirĩ mũndũ mũndũrũme ũkwĩrĩte nĩ arakwenda akũhikie, ona kaba mũgĩke ũhiki nĩgetha ngorwo hatirĩ rĩ, rĩu twethe haha hatigia kĩmũndũ kĩhonoku kĩendete Ngai nakĩo kĩgereire maũndũ maingĩ. Na by the way, ũyũ no ũmũgũrĩre Nissan box ĩkuage Thika Express, akarĩhagia agetha ndereba ũyũ ũngĩruta mawĩra mangĩ. No wega kwaragia. Nĩ wega kwaria. Wangeci, hatirĩ na mũndũ ũrakwĩra nĩ arenda gũkũhikia? Arĩa ndanacemania nao ũira wĩ marĩ Mendaga gũka magereire mathiĩ. Mendaga gũka mathũkie mũtũrĩre wakwa. Kambuni nĩ nginyĩtio haha nĩ hinya wa kũhoya, nĩ kũhoya mũno mũno, nĩ hoyaga Ngai na kũ follow your own principle. No wage principle ciaku, ona ũkĩhoya ũgekora nĩ wĩingĩrire mĩtego-inĩ. So niĩ nderire Ngai ihinda rĩake rĩakinya, auge nĩ ũmũthĩ, kambũri ndingĩrega to niĩ ndĩ mũndũ. Angiuga nĩ mwaka ũyũ ũngĩ kana nĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ, kũringana na harĩa ekĩrĩire full stop ya mũtũrĩre wakwa wa ũirĩtu, auge nĩ ũguo, kambũri ndingĩrega. And I love a God fearing person. Ĩka ũrĩa wothe ũgwĩka na kũu itekũmenya, ĩka tu, no ũmenye he ũrĩa wĩkaga atĩa, ũrĩa ũrona. Gwĩtigĩra Ngai na kũmenya Ngai. Ũngĩmenya Ngai na wĩtigĩre, ũfollow njĩra ciake, ũbuate tu njĩra cia Ngai, ona wĩ hitho-inĩ, atĩ rũga wĩhithĩte mũno, nĩ ũrĩiguaga ah, ah, thamiri ciaku nĩ irĩgũkanagia. Rĩu rĩ, Ngai nĩ egũkũhe mũthuri. Amen. Na akũhe mũthuri rĩ, nĩ egũcoka akũhe ciana cia ihĩĩ na cia irĩtu. Amen. Ciana njũgĩ mũno iria cigathoma gĩthomo kĩu wendaga gũthoma, na itikagiĩka ũrĩa wagiĩkire, tondũ nĩ igũkora wĩ mũrathime mũno. Amen. Ngai akũhe mũthuri, tigana nake, mũthuri ũrĩa wĩ waku, mũthuri mwĩtigĩri Ngai. Amen. Nĩũranyita? Tondũ mũciĩ nĩ Ngai wakaga, atĩ Nyũmba heragwo atĩ mũciĩ ũtangĩakwo nĩ Jehova, Amĩaki amĩaki marutaga wĩra wa kĩ? Wa tũhũ. Wa tũhũ. Rĩu we nĩ hĩndĩ rĩu Ngai arenda gwakĩra mũciĩ. Amen. Na nona ũrĩa nyũmba yakagwo ĩkarĩka o rĩmwe, rĩu we wĩ mwake o rĩmwe, nĩ wĩna experience, we nĩ wakĩtwo rĩu o rĩmwe. Rĩu we ũgũka kũhĩtũkĩra maũndũ mega na manene, na ona ũkĩhoyaga Ngai akũhe mũthuri, kana atĩ wetereire Ngai. Ngai ndahikanagia. Ngai nĩ akũhe ũgĩ na akũrehere mũthuri ũrĩa waku, tondũ ningĩ nawe no ũkĩrikĩre mũno. Ngai kĩra Ngai mwĩra baba kandehera, ũinũkaga o ũnyotie na nduona gĩthima, tondũ nĩ ndĩramenya ũhoro wega hĩndĩ ĩrĩa mũcũrĩre wakwa wa ũirĩtu ũgakinya full stop. Nĩ ũranyita? Gũtirĩ itathekagwo. Nĩoka Ngai ngũmũmenya atĩa nĩwe ũyũ? Naguo wega wa Ngai wĩkaga ũguo ĩ, wagĩa igũrũ ritũ rĩ, ũrĩa wĩ waku ndarekaga ore. Nĩ ma. Harĩ ũndũ ĩkĩraga thĩinĩ waku wa ũgakorwo na ũguũrio wa atĩ Ngai ĩka kwenda gwaku, agakũhe wendo, nake ũrĩa agakũhe wendo. He mũrata wakwa wĩtagwo Jane wana gũkũ rũraya, aumire gũkũ agĩthiĩ rũraya, agĩtuĩka ngombo ya mũndũ mũciĩ kũruta wĩra wa nyũmba, nginya eragwo ndarĩ hakiri mwaka mũgima. No rĩu aya mamũhete wĩra rĩ, no matua gũthiĩ kũndũ ikeno-inĩ rĩ, nĩ acemanirie na mũthuri ũrĩa warĩ wake. Arĩ yaya, arĩ mũirĩtu wa nyũmba. Rũgano rwa mũtumia ũcio ingĩkũhe, na arĩ kairĩtu o tawe, no ũmenye gwĩ kũndũ Ngai aragũtwara. Amen. Ngai nĩ egũgwĩka wega, Wangeci, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Amen. Ũikaraga kũ? Njikaraga Marũrũi haha Kĩanda. Mũikaraga nyũmba ya mbia cigana? Njikara nyũmba ya 3000. Ona no wagĩtongire 3000. Njikara ya 3000. Icio 3000? Ĩĩ. Na wĩna thirĩ, tondũ landlord ũramuona ũkora. Mwena akagera ũguo na nĩ amenyerire, no nĩ abuataga mũno. Ũĩ. 3000, 3000 nĩ kuonania nĩ single. Nĩ gacingo. Ti ka bed sit mwĩtanagĩrĩra nja, ũrĩa ũngĩ aume bafu. Kũrĩ ũkoragwo ndirĩ na roho ũrĩkũ aikara babu ithaa rĩmwe. Ũngĩkona mũndũ ikaraga bafu mũno nĩ mwaganu. We ũngĩikara babu ithaa rĩmwe nĩkĩ ũreka kũu wĩ njaga kũu babu ithaa rĩmwe? Ũraikara babu ithaa rĩmwe nĩkĩ? We wĩthambage ũkauma. Ũkauma. Nĩ ũranyita ithaa, ona tiga ithaa, ndagĩka 5, nĩkĩ ũreka babu? Hatirĩ. Nĩ ũranyita rĩu rĩ, gũkũ nĩ tũkenaga. Nĩ twaragia maũndũ mangĩ tũhĩtũkĩire nĩgetha kũhonia ngoro. Ngai nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre. Amen. Ngai nĩ egũkũhe wĩra Amen. ũrĩa we wĩriragĩria. Hau ũrĩ ikara nginya rĩrĩa Ngai ekwenda. Kanyũmba kau ka 3000 ikaikare nginya rĩrĩa Ngai ekwenda. Na haha hangĩkorwo hena mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga angĩkiuga nĩ arĩhĩra Wangari, mũndũ ũgwĩtwo Wangeci nyũmba mweri ũmwe kana mĩeri 3 rĩ, Wangeci nĩ arutagĩra wĩra wake. Wangeci nĩ ũkĩte gũkũ kũhoya, by the way, for your information, nyambe ndĩmũmenyithie, no nĩ tondũ wa rũgano rũrĩa rwaheanwo nĩ Wangeci athi ahutahutĩtie rĩ, tũgĩkĩrũgama na Wangeci. Niĩ Wangeci niĩ ingĩkwendete mũno. Thengiũ. To ti hĩndĩ twakĩmenyana nawe. Thengiũ. Na nĩ tũhũranagĩra thimũ. No anga ndĩ ndakwĩra ũru? Aca. Githĩ ndikũmagĩrĩria mũno? Ngakwĩra weterere ona ũthethũkĩte mũno gũka mĩtambo-inĩ rĩ, nĩgetha andũ mamenye nĩ ũinaga rĩ. Githĩ ndirakwĩrire weterere? No ũngĩkorwo wĩ hau, rwĩmbo rũu nĩ rumu video? Nĩ rumu, nginya video rwĩ YouTube. Rwĩ YouTube? Wĩtaga atĩa YouTube? Ndĩtaga Keshi. K E S H Y. Y. Arabu Wangeci. Wangeci. Ĩĩ. Keshi Wangeci. Ĩĩ. Thiĩ channel-inĩ ya Keshi Wangeci, mũsubscribe mũshare. No ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũrekondi Wangeci rwĩmbo rũngĩ igũrũ wa rũu, ĩĩ, rũcinĩ roka kũhanda mbeũ, ona hwainĩ ndũkahurũkie moko maku, tondũ ũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩ kamera no Ngai ũĩ. No korwo ũrĩa ũngĩrekondi Wangeci thaa ici nĩruo hiti yake. Ũngĩkorwo wĩ hau, studio ĩrĩa Wangeci ainagĩra marĩhagia 10,000 hatarĩ kũmagĩini kwa ndende ga video ka 50. Ũngĩkorwo no ũrũgamĩrĩre Wangeci rwĩmbo rũmwe, mũrũgamĩrĩre, gũtiramakania wĩkũ, kana wĩ diaspora kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, no ũ support Wangeci. Wangeci nĩ mũirĩtu wĩ kĩo. Kuma hau nĩwona we ĩhĩ niĩ njetereire Ngai ngahikania yũyũ mũtumia mũhikani. Anake mũhikanie, mũtige ũrimũ ũcio mwĩnaguo, na anake mũhonoke, mũturie maru, mumbũre na mana roho wa Ngai Jesu nĩ mwathani, nĩgetha Ngai akũhe mũirĩtu ta ũyũ kana mũtumia ta ũyũ. Ma mũciĩ wanyu ũgũtũra ũrũmĩte, mũciĩ wa kũhoya, mũciĩ wa kĩrathimo. Imagine ũhetwo mũtumia ta ũyũ Ngai, mũtumia mwĩtigĩri Ngai, mũtumia ũrahoya Ngai atĩ nĩ kwĩhĩta ehĩtire we egũtũra kwa Ngai. We nawe harĩa ũrĩ nĩ kwĩhĩta wehĩtire atĩ ũgũtũra kwa Ngai, na Ngai agakũhe mũtumia mwĩtigĩri Ngai yũyũ, na ndarĩ na kana ona kamwe tiga kana. Hikia Wangeci we, tiga ũtinda ũngũrĩire maitho hau. Ĩnĩ no wone mũthuri Amerika we. Wathe ũngĩona ũngĩka atĩa? Kai gũkena. Rĩu nĩ ũra- Gũkena tu rĩu nĩ ũra- njĩra. rĩu nĩ ũra- rĩu ona ndũngĩririkana mĩtambo rĩngĩ. Ngai, ĩrĩ no wone. Nĩ ũrona tarĩ itherũ. Na rĩu we ũmenye wĩna experience ya ũrĩa Ngai ekaga. Yeah. Ndũĩ wĩna experience? Biũ. Wangeci, Ngai nĩ akũhe mũthuri. Amen. Mũthuri ũtegũkũgia, mũthuri mũhonoku, mũthuri mwĩtigĩri Ngai, na mũthuri Ngai ekũmũrathima mũtonge. Amen. Ĩĩ. Amen. Wauga he mũtumia wakũheaga mau ũthiĩ ũgũre ngacibu na t-shirt mũke mwendie. Waruta wĩira wauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arathimire nĩ mũthoni. Nĩ mũthoni? Ĩĩ, nĩ mũrathime. Rĩu kũrĩ andũ makaugaga Ngai nĩ arathimire Wangeci. Amen. Namba yaku nĩ cigana ya thimũ? Namba yakwa nĩ 0706 0706 262 262 556. 556. Ĩĩ. 0706 262 262 556. 556. Ĩyo nĩ namba ya Wangeci. Ona no ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũngĩhe Wangeci, no ũkorwo ona ndũrĩ na ũndũ ũngĩteithia Wangeci naguo kũringana na ũrĩa economy ĩikarĩte, no no ũhũrĩre Wangeci thimũ ũmwĩre, "Wangeci, Ngai akũrathime, nĩ ũgũthiĩ kũnene, njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ hingũku." Ĩĩ, mũndũ na mũrata we mohĩganagia gĩthithi. You see, kũmanĩrĩria. Ĩĩ, hũrĩrai Wangeci thimũ. No ũkorwo wĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ, no ũkorwo biũ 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 wĩ kũndũ na no wende mũndũ kũrũgamĩrĩra wĩra waku mũnene wa mamirioni maingĩ, Wangeci no arũgamĩrĩre. No ũkorwo wĩna mũciĩ ũraka, ĩ, wa ngoroba ciaku 10 kana 5 kana mũciĩ wa gũikara, ĩ, na no wende mũndũ ũngĩhokera, Wangeci no awĩhokere oke arũgamĩrĩre. Ĩ, no ũkorwo no wende mũndũ ũngĩenda gũka kwaragĩria airĩtu a yuthi, ũyũ Wangeci haha. Hũrĩrai Wangeci thimũ, nĩ tũrũgamei na kairĩtu gaka. Ciana nyingĩ citũ cia airĩtu na cianake cia marika maya, kũigua mwana ũrauga niĩ ndehĩtire ngiuga ngũtũra kwa Ngai nĩ hinya. Nĩ Ngai ũratũnyitĩra ciana. Ta imagine Ngai atũnyitĩire Wangeci. Nĩ tũrathimei Wangeci ũrĩa Ngai angĩtũteithia, na ngũkwĩra ndũkanaume kwa Ngai. Nĩguo. Maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, Atĩ guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo rĩ, kumaga maũndũ me mũrĩo. Atĩ he hũni nyingĩ na gĩkeno kĩingĩ. Guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kumaga maũndũ me mũrĩo. Nĩma. Mũririkane gũthiĩ channel-inĩ ya Kesh Wangeci. Nĩ ũkora nyĩmbo cia Wangeci kũu YouTube, tũmũshare, tũmũsubscribe, tũmwandĩkĩre thaa manji na tũhũrĩre Wangeci thimũ. Ũngĩra andũ aya atĩa ciugo ciaku cia mũico ũkiuma kũndũ gũkũ? Ngwenda kũmera atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai wonaga. Nĩ kũrĩ Ngai wiguaga. Na nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya. Ndũkanate mwĩhoko nĩ marĩa ũragerera. Tondũ thutha wa kĩrĩro nĩ ũkoragwo na gĩkeno. Oh yes. Nĩ wega kũgocaga Ngai. Nĩ wega kũmũkumagia na kũmweterera. Na makĩria ma mothe kũmũtũrĩra. Yes. Tondũ watũrĩra Ngai, tamenya ndũgaconoka. Ndũngĩconoka. Ndũgaconoka. No ũnyitanĩre na andũ makũrekie. Ngai ndagakũrekia. Andũ no makũnyarare nĩ wagi waku. Tamenya Ngai akwendete akwahũraga o mũthenya, o rũcinĩ, o rũcinĩ. Endai Ngai, mũtũrĩre Ngai. We winaga ũtarĩ ona wathiĩ studio. Haiya gũtikĩaga ta ũrĩa kũratukĩte. Nĩ gũikaranga. Nĩ gũthiaga maũndũ magacenjia. Ĩĩ ma. Wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Ĩĩ Ngai nĩ arathimanaga na Ngai no he maandĩko maugaga Daudi angenagia mũno augaga atĩrĩrĩ, na Ngai ndũkarekage njikarage mũno itarĩ ndĩrakuona. Tondũ nake atua gũikara. Nĩ aikaraga. Aikaraga. No menya Daudi agĩkauga ũguo nĩ arĩ nogu. Nĩ ũranyita? He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũu nĩ kambũri. Atĩ kwĩ hĩndĩ ndanathiĩ mwena wakwa wa ũmotho, ndagwetha ngakora ndirĩ ho. Ngĩthiĩ mwena wa ũrĩo tondũ nĩguo ndĩreciria ũrĩ, ngakora hau wĩna mĩaka tena ĩrĩa waguthũkire ũguo. You see? Ngai ũcio rĩ, ekuo na atua gũka nĩ harĩ ũrĩa okaga. Kũrĩ andũ maugaga Ngai witũ ndateng'eraga, ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtikoragwo, gũtirĩ maandĩko ta mau. Ngai witũ nĩ ateng'eraga. Ĩĩ nĩ okaga na ihenya Wangeci. Ĩndĩ Isiraeli kirai ki. Muone ũrĩa Ngai egwĩka. K I ki. Kirai ki. Muone. Nĩguo maandĩko macio maugaga. Ngai ndamerire, nderire Mutha, Mutha ĩ wĩkũ? Ĩkai ũguo ĩ. Reke ndĩcirie. He thikũ igĩrĩ, no no no. Atemire njĩra iria-inĩ hau hau. Na ndacereirwo nĩ gũka. You see, Ngai witũ nĩ mwanake, nĩ ateng'eraga, agoka, nĩ okĩte, nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie, nĩgetha ũgoka mĩtambo-inĩ ĩno. Andũ moranagia, ai nĩwe, aca tiwe. You see? Ũguo Ngai witũ e muoyo na nĩ ekaga na nĩ egũgwĩkĩra. Amen. Tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ũcio etagwo Wangeci kana Keshi. Nĩwe uma mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũtikariganĩrwo nĩ kũhũrĩra thimũ. Niĩ ndĩ Kambũri Danieli. Ngai amũrathime mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. 0723 023 684. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Amen. Nao andũ othe moige amen. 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 Ĩni. Thank you.